Makirima andu aria makiranagia rũĩ rũrũ rwa Athi kuma kaunti-inĩ ya Kiambu guthie kaunti-inĩ ya Machakos makoretwo magithumbuka gukirania rũĩ rũrũ kuona ndaraca ĩno nĩ yakunĩkirwo nĩ maĩ na igithukangio na rĩu maracũngĩrĩrwo kũhũthĩra tũtarũ gukirania mũkĩra ũmwe guthie ũrĩa ũngĩ. Na nĩ tũkwenda ndeto ici ikinyire Murkomen ũrĩa ndiraga na ndeto cia barabara. Tondu riria barabara yathuka na ndaraca yathuka nginya mikuire ya andu na nginya ciana citu na nginya kuria na kunyua andu aikaria ya matire matangikirwo. Ona arutwo aria maikaraga Ndonyo Sapuk na mathomagira mwena wa Thika matiroherwo ni mwanango uyu. Nitugiyekete muno ciana ni citirathie mathukuru, arimu matirathie mawira, andu aingi matirathie maundu mao. Ati mundu akienda guthie no ahuthirire boti. Ona ithuĩ ciana citũ ciĩ mĩciĩ na itirĩ na mabuku, itirĩ na school fees. Kwoguo no tũhoe moke matũthondekere ndaraca na nĩguo ciana citũ tuonere mbia cia kũmacokia thukuru. Aikari marauga nĩ marahuthira mbeca nyingĩ gukirania rũĩ rũrũ, rĩu makĩenda thirikari guthondeka ndaraca ĩno werũ. Tũgũhoya waziri ona kaba mũrũgamie nyũmba ici mũraka tondu citirĩ na ihenya mũno sa ndaraca ici. Gachagua nĩ njũĩ nĩ kuona Inoro hari uri ndigukuhoya onawe wanoka Kirimambogo no kona no kahoya kura nitugukuhoya ona iwe riu muturirikane. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.